Karibu sana mwiroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Na rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha rĩ ĩgiĩ mũtino wa barabara ũrĩa ũgĩkorirwo ũgĩkĩka kũrĩa mwena wa Naivasha rĩ, ũrĩa ũgĩkorirwo ũgĩkuruhania mbathi ya Pwani University ĩrĩa ĩgũgĩkoragwo ĩgĩthiĩ mwena wa Eldoret macindano-inĩ ma university o hamwe na ngari ya ũkui wa mũingĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karũimbo Mũkũrinũ rĩ, nĩ agĩtarĩirie agagĩkiuga atĩ mũtino ũcio ũgĩkĩka wĩkĩkire mbere ya maitho make. Akĩandĩkĩte harĩa page-inĩ yake ya Facebook agagĩkiuga atĩrĩrĩ, "God save us, it happened right ahead of me. I felt so helpless. It's haunting me. Ngai ndagũthaitha ndũkanareke ũndũ ta ũyũ ũhanĩkĩre ciana citũ rĩngĩ." Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũimbo Mũkũrinũ agĩtarĩria ũrĩa agĩkorirwo akĩona mũtino ũcio wa barabara ũgĩkorwo ũgĩkĩka, na agagĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩragĩkorwo gĩkĩmũgia mũno, na ho agagĩthaitha Ngai atĩ ũndũ ta ũcio ndũgagĩkorwo ũgĩkĩkĩra ciana citũ o rĩngĩ. Ngũririkanie o rĩngĩ, mũtino ũcio wa barabara ũgĩkorirwo ũgĩkua mĩoyo makĩria wa 14 ya arutwo o hamwe na athii arĩa magĩkiuma matatũ-inĩ ĩyo. Oho nĩ gũkĩyumĩrĩtie ka video karĩa karagĩkĩonania mbathi ĩno ya Pwani University ũrĩa ĩgũgĩkoragwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV rĩ, tũgakĩendithĩria arata o hamwe na bamĩrĩ cia arĩa magĩtigĩtwo nĩ endwa ao thayũ ũrĩa ũkĩheanagwo nĩ Jehova. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.